ukirongene no deke yuhindukire igeranio no gatuika murutani arahura maroho maingĩ ndirĩrĩra ngoro nyingĩ wewe mwĩra mũiganu wa kũria ngai nĩahotaga Nimefurahia sana kuwaona, karibuni sana for this event. I'm sure we are all girls. Hakuna mama, si ndio? We are all girls. We need to have a girl talk. But kabla tuanzie, ni vizuri kuanza na maombi ndio tuanze program ya leo. Ugo tegereire umahithũragĩria hitho makamenya maũndũ marĩa mahithĩtwo na ũgakorwo ũkĩmahe ũhoti na ũhotani. Jehova Ngai tũũkanĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ ta mũhĩrĩga wa Sara Ngai wa matu-inĩ, nĩtũkwenda gũkũgoca, nĩtũgũkwambararia we wĩikarĩire gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene, we ũrigicĩirio nĩ athuri arĩa 24 ona ithuĩ tũkĩnyitanĩra hamwe nao kuga wĩ mũtheru wĩ mũtheru wĩ mũtheru. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ Jehova Ngai twakomĩte maũndũ marĩa mothe tũgwĩka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ moko-inĩ maku, na nĩgetha ũtũtongorie Jehova Ngai, na makĩria ũtũikũrũkĩrie roho waku mũtheru, na nĩgetha maũndũ marĩa mothe tũkwaria thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ makorwo marĩ ma kũgocithia rĩĩtwa rĩaku, na makĩria kũhonia ngoro Jehova Ngai, na gũtikagĩe mũndũ kuma thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ arĩ na nguraro. Na tondũ we nĩwe mũrigiti wa nguraro Ngai wa matu-inĩ, nĩtwakwĩta Jehova Ngai, na nĩgetha ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Ithuĩ witũ wa matu-inĩ nĩndakwambararia na ndagũtĩra tũgĩthiĩ kwambĩrĩria tũhe kĩambĩrĩria kĩega gĩtagatĩ ona kĩrĩkĩro, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twetĩkia. Ithuothe tuge amen. God bless you. Mmeboeka wengi kwa huko nyuma, tukaribia hapa mbele kidogo. Si lazima kukue na njia hapo. Karibieni hapa mbele kidogo. Nimeanza tu kuongelesha, sijawaambia majina zangu. Kuna watu wasikii Kikuyu? Haya, hebu nataka wewe koyo. Nani wende hakue kwa Roma Roreme. Ne ure. Ukomba ina haha mbere. Ndina mwĩrorete gĩtagwo Anita G. Ndĩ mũtarani na nĩngoragwo ndĩ MC na ndaranaga maũndũ-inĩ mũno ma rĩrĩ ma mentu harĩa mũndũ akomaga. Maũndũ mo njũhĩgĩrĩire mũno nĩ tondũ nĩmo maratũma andũ mage thayũ. Kujeni inyuĩ nini mko hapo? Karibia hapa. Tukaribia mirire huko. Ndĩrenda tũtanathiĩ harĩa mwetereire mũno mũrũgame tu o rĩngĩ tũine karwĩmbo kamwe twĩna areverend haha mareverend wahĩtũkia ndagĩka 5 no gũka harĩa ũrĩ ndagĩka 5 tu no nĩ wega kũhe Ngai kahinda maũndũ-inĩ me mothe githĩ tiguo atumia ithuĩ tũtitũragĩre mahoya tiga nĩ Ngai tũngĩrĩha takira ũguo wĩyũria atĩrĩrĩ tiga nĩ Ngai-rĩ ũngĩrĩha marĩa wanagerera tiga nĩ Ngai-rĩ githĩ ndũngĩroinamana. Koguo nĩngwĩta reverend twĩkĩrĩra rwĩmbo rũmwe DJ nĩgetha twĩte reverend atũhe kiugo kĩmwe amũgeithie.
hau hangi. Praise the God. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Poreni sana nĩ tondũ nĩtwacererwo mũkire tũrĩ atumia tũmaũndũ no tũingĩ hapa na pale no nĩtwamũhoya tũmũhera nĩ tondũ wa gũcererwo ndagĩka icio twacererwo nini tondũ tuma twanjia igongona ritũ by 2:30 no Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe tondũ mahinda na mathaa ciothe cikoragwo cia Ngai. Mwathani arogocwo. Niĩ mũigua ndetwo Reverend Joyce Mungai, mũtumia mũrekere mehia make nĩ Mwathani na mũtumia ũhunjagia no camba na mũtumia wendete Ngai. Mwathani arogocwo nĩ tondũ kwenda Ngai nĩkĩo kĩambĩrĩria gĩa kũgĩa na ũũgĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe. Mwathani arogocwo. Thank you mũno Favor Jerry nĩ tondũ wa gũtũrehera this event, this beautiful afternoon, and our guest karibuni sana na andũ othe nĩ twamũnyita ũgeni. Wĩhũrĩre karũhĩ Ngai, mũndũ ehũragĩra karũhĩ ta kau, wĩhũrĩre karũhĩ kĩega. Appreciate yourself. You are beautiful. No ũngĩona ũkinyĩte haha rĩu nĩ manjia gũkũ acknowledge, nĩ manjia kũmenya wewe ũ. Mwathani arogocwo nĩ tondũ he hĩndĩ ũtangĩetirwo, he hĩndĩ ũtangĩonire nguo ya gũthiĩ event, he hĩndĩ ũtangĩmerire mbere ya andũ no wĩ mũndũ. Koguo appreciate yourself nĩ tondũ nĩ wega kwĩ appreciate. Njĩra atumia mũndũ aragĩcicio-inĩ ũkegeithia na ũkehũra mũtu. Mwathani arogocwo. Anita ahe ndagĩka nini mũno na nĩ tondũ ndĩ mũtungatĩri wĩigaga mathaa na nĩ ngwenda tũkwaria o kiugo kĩmwe tu kĩa Ngai nĩ tondũ kiugo kĩu no kĩo rĩrĩa Jerry aranjĩria atĩ nĩ ngwaria kiugo kĩa Ngai. Kiugo kĩu nĩkĩo kĩrokire meciria-inĩ makwa. Kiugo gĩkoragwo na ĩno yakwa ĩno ndĩngĩnyuĩrwo nyamũ icio nyuaga tondũ ingĩnyua kiugo no gĩtuĩke stare kana no kĩage hinya. Koguo ndeno ĩikaraga kiugo, ĩikaraga muoyo na ĩikaraga kĩrĩa gĩothe ndutaga ndĩ mbere ya andũ. Mwathani arogocwo. Ugo nawe no ũtuĩke tani. Mwathani arogocwo. Ona no ũhunjĩrie andũ na mamenya nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ no ũhote kũgarũra mĩtũrĩre ya andũ na ũndũ wa ruo rũu we ũgereire. Mwathani arogocwo. Rũciinĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ mwega. He rũgano rũrakire meciria-inĩ makwa ũtukũ ndĩrarũ digest na handũ tũgũikarĩte ndaigua nĩ ma Ngai nĩwe ũranjaragĩria tondũ harĩa tũgũikarĩte ngũiguaga andũ makiuga kaba mwena wa Ngai tondũ kũu nokuo ũngĩhonera, kũu nokuo ũngĩonera kĩhurũko. Nĩ tondũ kwa especially ta ihinda rĩrĩ andũ nĩ makoretwo me so depressed, andũ nĩ makoretwo me so stressed, andũ nĩ makoretwo matekũmenya nĩ atĩa megwĩka. Mwathani arogocwo. Nĩ ndĩrakena nĩ tondũ tũtukanĩte ithuothe, singles, andũ anini, arĩa mahikĩte, o mũndũ na ũrĩa atariĩ. Mwathani arogocwo. No nĩ kũrĩ ũndũ ũmwe ndĩrenda kuuga na ndĩrenda gũthiĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ruth. Mwathani arogocwo. Na hĩndĩ ĩrĩa ndĩreciragia ũhoro wa Ruth nĩ ndĩraiguaga kĩeha mũno nĩ tondũ andũ aingĩ rĩrĩa matuĩka depressed nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte nĩ moimaga harĩa Ngai amerire maikare magathiĩ nja ya itũũra. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ mwarĩ wa ithe witũ ũyũ Ruth rĩrĩa onire Bethlehem Juda nĩ kwagĩa ng'aragu kana nĩ kwahana ta gũtarĩ kĩĩrĩgĩrĩro, nĩ kũũra orire na agĩkuua mũthuri wake na twana twake na magĩgĩthiĩ makĩhũmũkĩra itũũra rĩtagwo Amoabi. Mwathani arogocwo. Na hĩndĩ ĩrĩa makinyire Amoabi me kũu nĩ monire ruo rũnene mũno gũkĩra ũrĩa matigĩte Bethlehem Juda. And that was ũguo nĩguo Ngai aranjaragĩria mũthenya wa hwaĩ atĩ thiĩ wĩre atumia acio atĩrĩrĩ moime bũrũri wa Moabi macoke thĩinĩ wa Bethlehem Juda o kũu niĩ njiguĩkaga ngĩaria o bũrũri ũcio wĩtagwo bũrũri wa mĩgate nĩ tondũ kũu nokuo mũngĩonera kĩhurũko. Gũkũ nja ya itũũra gũtirĩ hĩndĩ ũngĩona thayũ, kũu njohi-inĩ ndũngĩona thayũ. Mũthuri ũcio ũkũnyarirĩte na mũnyarire ũcio ũkũnyarirĩte naguo tamagũkũraga ona ngiuma nja oke na gũkũ Homeland athuri arĩa gũcemania nao nĩ ũrugũkĩra ũcio gũtigĩte. Am I making sense? Mwathani arogocwo. Kaba ũgĩe na mũthuri ũmwe wĩtagwo Kristo Jesu. Nĩ ngũiguaga rĩrĩa ngũkaga atumia nĩ ngũnjĩra you look smart, sijui bla bla. Reke ngwĩre my dear friend, ũngĩanyonire rĩrĩa ndarĩ Moabi ndangĩũka gwona cuka maita mathano nyondo ciothe ciathiaga ihũ
nyitĩtie nda ona ndĩciragia atĩ nĩcio irũgamaga mwathani arogocu ũtige gũtheka ũracia ndahanaga ũkiuma Bethlehem Juda athiĩte Moabi mwathani arogocu na reke ngwĩre mũthenya ũrĩa ndeciririe gũthiĩ Moabi nĩ mũthenya warĩ wa kiumia ta ũmũthĩ na mũthenya ũcio nĩ ndahunjĩtie Bible study kanitha no ngĩcoka kũinũka ngĩkinya gwakwa niĩ ngĩkora mũrata wakwa na rĩrĩa ndakorire mũrata ũcio wakwa ekĩrĩte slippers ciakwa cia mbata cia red ngĩonaga gatiba nĩ kagarũrirwo guoko mwathani arogocu na gũgĩtuĩka nĩ ahika na mũigana ũkĩigana until to date mwathani arogocu koguo ti ũhoro wa kũhoya mũno ti ũhoro wa gũkorwo atĩ anga wee wĩ kanitha-inĩ kana kĩ ruo ruothe ũgeragĩrio nũgeragĩra nĩgetha ũgatuĩka mũndũ nĩ tondũ korwo wamenya haha mbere riri ũrĩa mwetereire ndũngĩringithanio na ruo rũrĩa ũgereire wee ta imagine Sunday thaa ici thaa 10 tondũ nĩririkanaga kwarĩ thaa ici ngorete mũtumia magwakwa aikarĩire gĩtĩ gĩakwa ndagũrĩte gĩa 7 seater na gwatuĩka nĩ ahika na mũigana nĩ waigana nĩkĩ kĩangigiririe thiĩ Moabi nganiwe kĩenge ciĩko iria ciothe ciĩkagwo nĩ andũ nĩ ũndũ wa marakara na mathũgũta mwathani arogocu Bwana asifiwe ndenda kũrĩkia tondũ ndaheo ndagĩka nini na nĩ njũĩ mũtaarani nĩoĩ kũrora ndagĩka no nĩ harĩ ũndũ ngwenda gũkwencourage mũtumia ũyũ ona ngĩkorwo mbara ĩnenehete ĩgakũnenehera atĩa from in rules from atũũrĩ kũrĩa guothe kũrĩa ĩkorwo mbara ĩrakana ta mwaki ndũkanoime Ngai ona gũkĩra ona kwa Ngai kũroneka ta gũtaronia tondũ twatengera kwa Ngai twathire tũgĩkora ngema twetereire makĩenda nao gũtũgarũra mwathani arogocu no tũkĩgarũrana nao nginya ũmũthĩ tũkĩhota kwĩrũgamia ona ithuĩ tondũ ona matiaciarĩtwo moĩ gũthiĩ gwa Ngai tũtiaciarĩtwo njeri ũyũ ũrona haha ndaciarĩtwo hana ũũ na ndaciarĩtwo oe nĩ akongania andũ amarehe ruo nĩ ruo rũtũmĩte aciare kĩrĩa gĩtũrategiaga thĩ mwathani arogocu kĩrĩa gĩtũmĩte wage kũiganĩra kũu ũtũraga wecirĩrie nĩ ũkaiganĩra nĩ kĩrĩa ũkuĩte tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũkĩ-accommodate ona mũthuri ũcio ũreciria atĩ nĩ mwega mũno no ũmũ-accommodate-ire we mwene athiĩ na pace yaku tondũ ũkĩona mbara nene na mũno kũrĩ we wĩikaraga ũkĩmenyaga wĩna kĩndũ mwathani arogocu nĩ tondũ mũtumia ũcio oimĩte kwao na mũthuri na ciana agĩciria thiĩ kũgĩa na kĩhurũko Esther na nĩ ndakena mũno nĩ gũkuona na Ngai akũrathime mwathani arogocu reke kwĩre ũngĩonire mũtumia ũcio ta mũtumia ũmwe ndacemanirie nake hĩndĩ ndakoragwo Qatar na mũtumia ũcio agĩkorwo atahĩtwo indo ciake ciothe na gũgĩtuĩka atĩ nĩ egũcokio bũrũri-inĩ wao mũtumia ũcio arĩ na ruo rũingĩ mũno ngĩmwĩra atĩrĩrĩ ona ikorwo ndoĩ kũrĩa ũrathiĩ Misiri kũhana atĩa-rĩ tetĩkia Ngai ũrĩa wakũmbire nĩ arĩ na njĩra ya riumĩrĩro igũrũ rĩa maũndũ mothe tiga Ruth agĩrĩ na rĩciria rĩa gũcokerera Ngai wa Isiraeli wa gũcokerera Amoabi na nĩkĩo mũrona tũthakarĩtio nĩ gũcokerera Ngai korwo twahĩngĩcana na Levi na gũkũ tũtingĩhana ũũ tũngĩrĩ na ira kana irema Bwana asifiwe sana tondũ gũkũ nja no kĩrĩro na nguraro na ruo rwa ngoro na kũrehera ciana ciaku gĩconoko no wehitha kwa Ngai bũrũri wa mĩgate na iria na ũũkĩ nĩ ũrĩonagĩra maũndũ matha na maũtũmi ta wĩrute gũikara wega-inĩ wa Ngai no matter how painful it is ona kana thĩ ĩroiga atĩa gerania na ruo rũu tondũ Ngai nĩ arĩ njĩra ya riumĩrĩro that is what the Bible says atĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorintho atĩ ũrĩa wothe Ngai akũgeragĩrĩria agũthimĩte atĩ gũtirĩ igerio rĩgũkorete rĩnene gũkĩra ũguo ũtariĩ na wakaĩra Ngai nĩguo Biblia yuga thĩinĩ wa Akorintho 9:10 atĩ wakaĩra-rĩ nĩngakuonia njĩra yarĩ kĩ rĩu ithuĩ tũthiaga gũkaĩra magagĩka matharaũ angĩ magakũ-misuse angĩ magakũruma angĩ magakũnyarara ndakwĩra ũkayagĩre Ngai uma Moabi tiga gũturithia mũthuri na gwĩkĩra nguo itarĩ ũthiaga njaga we atĩ tondũ nĩ wateirwo wĩkaga iũndũ ciothe ciĩkagwo cia ũmaraya tondũ nĩ wateirwo ta imagine wĩhe gĩtĩo na wone nĩ gũikara mũno ũtonete ũngĩ mwathani arogocu nĩ tondũ kĩhiko nĩ Ngai na kiumĩte matu-inĩ na gũtirĩ hĩndĩ tũgakinya hĩndĩ tuge atĩ kĩhiko ti Ngai no nawe ũracaria no ũkũũra
ona ndirona acagira ni kuona na ndukarigane guthikite mana koguo we ndukinyite mana we ona ndokone ria mbere nduhurira Ngai rohe mwathani arogocu kana we ũrecia atĩ ndũgamĩte haha tondũ niĩ mwega gũgũkĩra no ndakwĩrũkia nyonire ngĩikũrũka gacĩra ka Moabi hori baboceka ona ndũngĩendire gwĩciria atĩ ma nĩ Ngai karathi ũguo thondekwo ndwara cia ngiri tondũ na thurua rĩa ciringi 30 ndingĩahotire kwĩgũrĩra mwathani arogocu koguo ndĩrenda ũtuĩke encourage ũtukũ wa ũmũthĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ na ũũgĩ wa Ngai na wamenya njĩra yakwa Ngai gũtirĩ kĩndũ kĩega ũngĩgaĩra gũkũ thĩ tiga gũikara kwa Ngai ona ĩkorwo gũikara we wiki kwa Ngai wĩna Ngai na Jesũ na roho simple as that ndũrabatara any other company tũrahĩtĩrio nĩ gũtinda tũgĩcaria company tũgĩcaria andũ mwathani aromũrathima na mwĩke wega amũtũrie amũhe hinya oe ngoro cianyu ngoro amũrute bũrũri wa kũninũa amũrehe bũrũri wa Ngai kĩo kwendete nĩmenyaga twĩna reverend.com nĩ digital ndanogagia andũ ithe mũtigwo kiugo